Ndigiri kana bunda nĩ nyamũ ĩteithagĩrĩria mũndũ na njĩra ngũrani mũtũrĩre-inĩ na kaingĩ harĩ maũndũ ma ũkui wa mĩrigo. No maita matiganĩte ndigiri cianagũmĩrwo nĩ gũthĩnjwo na njĩra ya kĩriga. Mwena ũrĩa wanagũmĩrwo makĩria nĩ ũhoro ũcio gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. No rĩu mũtugo ũcio ũronekana nĩ ũtambĩte kinya mĩena ĩngĩ ya bũrũri. Itũũra-inĩ rĩa Ngoigwa kaunti-inĩ ya Kiambu, Muli Mutunga ena kĩeha thutha wa ndigiri ciake inya kũiywo na gũthĩnjwo nĩ andũ matoĩkaine na matigari macio gũkorwo matetwo handũ haha. Gũkĩra rũcinĩ nĩngakora nginya ona bunda harĩa njohete gũtikoragwo, nĩcithire nĩciirwo kũrĩrĩria ũguo ngĩkorwo nĩciugire ciathĩnjĩrwo na haha thĩinĩ haha tũrũgamĩte nĩho ciathĩnjĩirwo. Gacau gaka karatigĩtie hanini gaciarwo no kararutirwo nda-inĩ ya ĩmwe ya ndigiri icio nĩ arĩa maraciire, na Muli arauga ũndũ ũcio nĩ ũmũreheire hathara nene. Rĩu hathara nĩ thiĩte hathara nene tondũ o bunda icio nĩcirakomeire kĩndũ 2,000 o mũthenya. Tondũ rĩu ũmenyeri wa ndigĩirwo mĩgoteni ĩ, ndĩrakĩrigwo mĩgoteni ĩ, nĩ kwendia ngwendia kana gũkĩambia mũndũ anjĩtĩra wĩra ngathiĩ ngucĩtie. Na ũmenye nĩ kaũndũ itaramenyerete. Rĩu kwĩna thĩna. Ona mwanake ũrĩa ararutaga wĩra na ndigiri icio rĩu nĩarigĩtwo nĩ wa gwĩka. Ndaigua ndĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa tondũ ndĩrathiĩ wĩra na bunda icio nĩcirandeithagia mũno. Ona ndokĩra makĩria wa thaa 5 ndĩrathũkũma 1,000 yakwa. No rĩu ndirathũkũma tondũ nĩ thĩnje ciothe. Ndĩrona mũtũrĩre ũgarũrũkĩte mũno tondũ ndirarĩaga mũciĩ no rĩu ndĩracokia gũcoka gũthiĩ kũrĩa mũciĩ. No bunda icio nĩcirandeithagia mũno na kĩrĩa gĩothe ndĩrehumbaga ndĩraruta bunda-inĩ. No ndĩrona icenjetie rĩu mũno tondũ ndirĩ na wĩra. Gũthĩnjwo gwa bunda icio gũtũmĩte mĩgogoteni ĩno ĩkorwo ya gũikara handũ haha ĩtarĩ na wĩra na ningĩ kũhĩngĩca njĩra ya wonjoria ya anake aya. Ũndũ ũcio ningĩ nĩ ũrehete hahu kũrĩ andũ aingĩ arĩa makoragwo na ndigiri itũũra-inĩ rĩrĩ. Makire mũno na rĩu ngĩkora rĩu nĩndanyirwo nĩ wasiwasi tondũ rĩu ona bunda yakwa ĩrambindi rĩu ĩrambindire ngomborere nyũmba rĩu ndĩramĩingĩria handũ nyũmba. Rĩu niĩ ndĩrona rĩu nĩ gũthũkire tondũ rĩu andũ arĩa mũndũ ta niĩ rĩu ta rĩu niĩ ndĩna bunda. Endia a nyama itũũra-inĩ rĩrĩ nao marauga gũthĩnjwo gwa ndigiri icio nĩ kũmekĩrĩte wagagu. Nĩ ũkũmaka tondũ nginya biacara yaku nĩ ĩgũcoka thĩ tondũ andũ mararĩa mena magigi. No nĩ tũkĩmonagia nyama ta ĩno tũkamonia nĩ ndore nĩ ndagĩtarĩ tondũ ĩna mũhũri, koguo ĩna mũhũri already nĩ ĩhĩtũkie nĩ ndagĩtarĩ atĩ nĩ njega ya kũrĩo, koguo ti bunda tondũ athĩnji a bunda mathĩnja ũtukũ rĩ ĩroragwo nĩ ndagĩtarĩ, koguo ndĩngĩkorwo ĩna mũhũri. Aikari nao makauga mena ciũria nyingĩ cikoniĩ nyama iria magũraga. No nginya tũgĩe wasiwasi tondũ nĩ tũrĩaga nyama gũkũ na no cikorwo cikĩendio gũkũ, no onokorwo itinendio gũkũ ciendio kũndũ kũngĩ rĩ inaweza kuwa inathuru, no cirwarie andũ tondũ ti nyama thime. No ona kũrĩ ũguo mũnene wa aruti a wĩra kaunti-inĩ ya Kiambu Dominic Gicheru augĩte maabitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩ marathuthuria mbucĩrĩ ciothe gũtigĩrĩra nyama iria cirendio nĩ cikinyanĩirie ikĩro. Tũtiraikara wabici rĩngĩ o hamwe na public health officers tũrathiĩ o mbucĩrĩ o mbucĩrĩ o mbucĩrĩ tũtakũmenyeka nĩguo tũtigĩrĩre nĩtwanina andũ acio mena ũhoro ũcio wa kwenda kwenderia andũ kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Ningĩ nĩ orĩtie mũingĩ kũnyita itemi rĩao harĩ ũhoro ũcio. No ngĩũria andũ magagĩtigaga gũthiĩ gũkĩrĩa nyama oro ũguo, kũrĩa mĩtura bara-inĩ oro ũguo, ũtaramenya kũrĩa mũtura ũcio umire, kana mũndũ wakwĩra ĩ ndĩna nyama njega hĩndĩ ndĩragerete handũ ena kibikibi kana ena mũithikiri amĩkĩrĩte thĩinĩ wa kirĩti ya mĩgate ta ĩrĩa, ũyũ ũkagũra ũgatwarĩra andũ aku. Menyera kũgũraga nyama mbucĩrĩ njega ĩna marũa ma county government. Thutha wa bunda icio gũkorwo cithĩnjĩtwo, mũingĩ rĩu nĩ ũrĩtio kwĩmenyerera nyama iria ũrarĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ cikinyanĩirie ikĩro, na ningĩ kũnyitĩrĩra na thirikari gũtigĩrĩra mũtugo ũcio nĩ wang'ethanĩrwo naguo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Ngoigwa, kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Wairegi.